Geithika mwiroreri witu hwaini omwega omuthini mweri 30 June ogwo ni kuga ati ni thiko ya muthia mweri wa June ni kuga ati Dr. Kibe ni twingirira the rest half of the year. You know, ru twabirie July rucio na twabirie na good note ngo turahoya mwathani na kebria kiega. 7 is a number of perfection atu perfectire all that concerns us. Koguo macio ni maundu maria turatanyira mwathani mega ma mweri umwe mugwanja tukwambiriria indi tukirekereria mweri uyu wa June ririkane wega ati ni tugukwirite ngo hau kabere kugera page citu cia social media thini uria ndagitari ona Inooro TV ati ni tugukorwo tugiuka hwaini na nigetha twaririe horo ige eye infections. Tuna Dr. Patrick Kibe no akuma Sikijabi Mission Hospital anigetha turore maundu macio ni ndona ciuria cia ku advance na nicio tugukorwo tukirora kwambiriria ndagika ino na nigetha tuthome uhoro wigie eye infections. Aikoragwo ku kwina heho go ndagitari Kibe Kijabe heho ti snow climate change wa boy climate change kundu guothe kuhana uguo ona korwo ni kuri kumwe kuhehu muno makiria ri no kuingi kwina heho ona korwo heho yake Jeff ni kiri iguru hani ukira guku no ni kwega ni twamenyerire ona tutikiraga tugoti asa twikiraga thuti tugiuka guku kuria tukoragwo twikirite shati hika. You are right. Good. We hwaini ni twiritwo muno makiria ni andu maratwirorera makauga tumageithie muno metagwo Mbegi Favor Riders ma ni atwarithia Motorbike Association and hari gitare bodaboda association chairperson etagwo Dennis Mutisia na James Jehia na ni hari na Langalanga Hen Karunga bodaboda association orona maratwirorera muno makiria tukamera asanteni hamwe na reo the makro mari fans itumuturiragira kuma kundu gutiganite ginya ja bururi orondu muno na ginya county cio the 47 na ni tukenaga twamukira macokio manyu asanti. Thank you. Yes, daktari tugeithie turikanie ritwa riaku. Jitagwo Patrick Kibe kuma AIC Kijabe Mission Hospital na ndi murigitani wa maitho ni thijaga maitho ku ugiuka Kijabe na thina wa maitho ni gukorwo imuthondeke wabui reke nyambe ngurehere ngeithi nyingi muno twirigaine na kahinda na reke ngwire ni ndi ingithi na ngeithi ici ana ndi ngikate nyambe ngurehere ngeithi cia kuria Gitengera kwina mutumia wetagwo Mary aranjirire wathio geithie wa mbui ona raigua atangiuka twina kiguku. Number 2 ni mwokire kuria girigiri hingo imwe tene mwina Aredia kundu gwitagwo Rangaranga kwa muthuri wetagwo wa Muini na kwari andu ingi muno andu Rangaranga mamugeithitie na ria ndari horo Rangaranga ri ni matura maingi kwina Mbegi Kirima Mbegi Kianda Mbegi ya Kurino na kungi gwitagwo Shemi kwina Mirironi kwina Mwitumberia kuu guothe ni mokite manjirire ndakinya ri ngugeithie muno na mburi kuu tinathira macoka maranjira atiriri ndabambata hau hetagwo Karunga kwina haro toro mwathire ku mwathire Rangaranga ona ni marenda muthie matura macio no mamwetereire muno mwina Redia mumenye mwina thiri ndukiume hau ndukiambambate na hau handu hetagwo Gitare andu agitare maraigwa mutangikinya ku ri ona riu guturari uguo ona atungatiri na community health promoters na ndo matura macio ni nyumetereire na matura ni maingi ku kuna kundu gwitagwo Gatondo ni raigwa rito Gatondo gwina kundu gwitagwo Kigogo kuna kundu gwitagwo maritwa maingi ginya kwa nuthu mukwenda mucere ngeithi icio ciothe ri ni cianywa mbui na Aredia na andu Inooro na mubange muriuka twashiamukira na tunasema tena asante sana gutwenda kwanyu tutiagoro ugo. Yes, you are right. Ona andu acio anduthia na kesho anduthiri no make amwe ni mabangite kuma rire mwari ku ati meroragira gwakinya 6 makagayana amwe mone aria angi mathie makarute wira atia kundi kiwona wina kio maranjira wona ndoka ngwire mumacerere na tu mageithio na mageithio wa mariria ri makirite uguru mathikiririe mamba kuhinga magaikara handu manyuaga gacai magikwiroragira tureri na one of directors wetagwo Madam Karo Wachira na nigetha tumwire atiriri tuhe mafurio na koroni wa view sasa kana Inooro TV kana madagitari tutwariria andu aya nigetha ginya hindira mundu aratwarithia nduthi akone kana Inooro TV ni wa cikundi cio ndakunengere. Thank you so much. So Dr. Kibe, yes. Eye infections. Good. Omothi wabui turaria uhoro wa mirimu ya maitho na twasharia kiugo kia infections gia Gikuyu. Good. No ni ndrenda mwiroreri witu understand kana amenye wega ri niki turaririria reke njuge ritho rina ririrwaru tuga mundu ucio ni murwaru maitho. Okay? Riu umuthi ndira tugayanie urwaru wa maitho. Ritho rirwaru
turiganie maita maigana Meri. mirimu ĩrĩa ĩtarĩ ya kũrehwo nĩ ũndũ wa tũnyamũ tuothe teen infected mirimu ĩrĩa yothe yũkaga na ti ũndũ hena bacteria kana hena virus kana hena fungi kana hena parasite mirimu ĩyo tũmĩtaga non infectious ndiũkaga tondũ hena kĩndũ hena kamũri kanyamũ karehete kana tũtambi tũrehete aca mirimu ĩyo non infectious rĩ nĩ terĩkũ mũndũ ena cukari rĩ teen infection aca na nĩ rehaga diabetic retinopathy glaucoma rĩ hatirĩ kamũrimũ kanyamũ karehete aca glaucoma nĩ non infectious nĩ harĩ mĩrimũ ĩngĩ ta growth kana tumor nĩ non infectious rĩu mĩrimũ ĩyo yothe rĩ tũmĩtaga non infectious ĩyo tiyo tũrarĩrĩria ũmũthĩ tũrarĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa ĩretwo infectious na infectious nĩ kuuga atĩrĩrĩ hena kĩndũ kĩrehete mũrimũ ũcio ta bacteria viruses na candidas indo ta icio rĩ iria irehetwo nĩ ũndũ wa tũnyamũ tũngĩ rĩ ĩyo nĩyo ĩtagwo infectious atĩ tũragĩa na mĩrimũ ĩyo nĩ ũndũ wa tũnyamũ fulani na nĩ tuma na example cia mbica iria gũtũkĩire nacio nĩ tũgũthiĩ hau ũguo nĩguo ndarĩrie mĩrimũ ĩyo na tũtanamba gũthiĩ hau rĩ ingĩenda twambe tũrore rĩrĩ mĩrimũ ĩno infectious rĩ ĩnyitaga kũ tondũ ritho nĩ rĩmwe no rĩna pati nyingĩ mũno hena mĩrimũ ĩrĩa ĩnyitaga ngothi ĩno lids ikunĩko cia maitho nĩcio tũciĩtaga imone hena mĩrimũ ĩrĩa ĩnyithiathiaga harĩa thĩinĩ ĩkanyita ritho pati ĩrĩa njerũ hega kothi gakorwo gakunĩkĩte pati ĩyo njerũ tũgetaga conjunctiva mĩrimũ ĩrĩa ĩnyitaga hau rĩ tũgetaga conjunctiva rĩ mĩrimũ ĩyo nayo ĩho na nĩ tũkũmĩona hena mĩrimũ ĩnyitaga pati ĩrĩa njirũ ĩno ĩronekana haha njirũ ĩrĩa tũmĩtaga cornea nayo nĩ tũkũmĩona sclera nĩ ĩrĩkũ sclera rĩ kĩu nĩ kĩũria kĩega pati ĩrĩa njerũ rĩ ĩyo ndauga ĩhumbĩrĩtwo nĩ gakothi rĩ gakothi kau kahumbĩrĩte nĩko twĩtaga conjunctiva no pati ĩyo rĩ ĩyo ĩhumbĩrĩtwo nĩ gakothi kau rĩ nĩyo tũmĩtaga sclera ũguo sclera nĩ pati ya ritho ĩrĩa ya white ĩrĩa njerũ no nĩ ĩhumbĩrĩtwo nĩ gakothi keho ũtarakona no ũkanyite ũguo nĩko getagwo conjunctiva hena mĩrimũ ĩnyitaga hau na no harĩ mĩrimũ ĩngĩ ĩnyitaga ritho kũrĩa thĩinĩ nyamũ ĩyo yonekagwo hau thĩinĩ kana rĩya ya kerĩ ya ritho o infectious ũguo rĩ mĩrimũ no ĩnyite ritho pati ĩyo yothe na tondũ mĩrimũ ĩyo ĩmwe yayo ndinarehe mbica ciothe tondũ nĩ nyingĩ mũno ndarehe o imwe ciacio na nĩcio ndĩrenda tũcirore mbica icio iria ngũrũgama harĩa nĩguo ngũtarĩrie icio ciothe thina mbere daktari hagĩthiĩ thĩinĩ wa screen tu nĩgetha tũrore ũhoro wĩgiĩ eye infections kana infections tiganĩte cia maitho we nawe tũragũtanya thĩinĩ wa 22488 wĩ mũira nĩ tũkoragwo na session cia gũcokia kĩũria gĩaku koguo ndũgetĩkĩre kũhingĩrĩria kaũndũ kangĩkũgia ili hali twĩ haha consultation free hatarĩ marĩhi na no ũhote gũteithĩka Dr. Kibe good ndauga atĩ ritho rĩaku pati ya mbere nĩ kĩmone gĩkĩ nĩ harĩ mĩrimũ ĩnyitaga kĩmone gĩkĩ na nĩkĩo gĩkĩ no ngĩrora rĩ nĩ ũrona tarĩ kwĩna tũhwaiti kana tũmatongotongo gũkũ thĩna ũyũ nyitaga kĩmone gĩkĩ haha mbũtu cianjĩrĩirie rĩ thĩna ũcio tũwĩtaga blepharitis kĩrĩtwa kĩega mũno okay harĩ mũrimũ ũngĩ onakorwo ndinaũrehe haha tareke tuone mbica hena mbica ĩngĩ ya blepharitis tondũ ũcio ndarehe nĩ mũndũ mũirũ tani na nĩ ndarehe mũndũ mwerũ ta wa mbũi wa mũturi nĩona ngothi yake ũrĩa ĩkĩhana nake mũndũ ona mũndũ mwerũ rĩ ta wa mbũi rĩ onake rĩ no agĩe na thĩna ũrĩkũ ũcio twĩtaga blepharitis warora haha ũguo nĩona tarĩ kũndũ kwĩna tũmahira kana kũndũ kwĩna tũdedraft thĩna ũcio nĩguo ndĩrauga wĩtagwo blepharitis tũtaumĩte mbica-inĩ ĩno rĩ hena mbica ĩngĩ itanarehe ya mũrimũ twĩtaga dicryocystitis tigana na kĩrĩtwa kĩu kĩrĩtwa kĩu kĩrauga atĩrĩrĩ nĩ rĩrĩa haha hena karima na haha hena karima karĩa kadrĩnaga maithori macio magatonya iniũrũ karima gaka na gacĩra kau ga kũdrĩni rĩ rĩrĩa nako kena infection rĩ tũgetaga kĩrĩtwa kĩu kĩnene dicryocystitis naguo ũcio nĩ mũrimũ ũngĩ ũkaga
wa rĩrĩa tũraria ũhoro wa infectious twathiĩ mbica ĩyo ĩngĩ rĩ na nona hau tutanamuharibu cio Dr. Kibenginya ina kironda good so ndi kana ni infection githiite kare nginya haria kimono nginya nĩ ũkuona no wone kĩronda gĩũka rĩrĩa kĩronda kĩngĩũka kiuma-inĩ gĩkĩ kĩa black rĩ kĩu nĩkĩo twĩtaga ulcer corneal ulcer nĩ kĩronda kĩrĩa gĩũkaga thĩinĩ wa cornea okay reke tũthiĩ mbica ĩyo ĩngĩ nĩguo tuone mũrimũ ũngĩ ningĩ tondũ hena mbica nyingĩ ngũrehete ũngĩrora still mbica ĩno rĩ tũrĩ o ngothi-inĩ kĩmone-inĩ na andũ aingĩ hingo ĩngĩ twacokagia ciũria nĩ moragia ũhoro wa wĩimbo kũimba ritho gathundo kaigua batata na rĩrĩa warora ritho rĩrĩ rĩ nĩ ũkuona haha hena kawĩimbo ke haha okay andũ amwe nĩ maugaga ĩno nĩ batata no ũngĩtuĩria wega ũrore haha rĩ nĩ ũkuona haha ta haroneka tarĩ hena tũmahira kana tarĩ ha white kanyamũ gaka gokaga na ihenya mũno gokaga within 3 days gakaimba nĩ karatura na kena mahira nĩko tũgetaga sty nĩ rĩrĩa bacteria ĩtonyete kũgerera rũbutu-inĩ rũu ĩgatonya hau thĩinĩ na no goke kĩmone gĩa thĩ kana gĩũke kĩa igũrũ ta mbica-inĩ ĩyo ĩngĩ ĩroka tatiga wone mbica ĩyo ĩngĩ ĩgaka gathundo gaka andũ nĩ magetaga gathundo angĩ makauga nĩ batata angĩ makauga nĩkĩo njugaga mũndũ ena ũimbo wothe ũthiĩ thibitarĩ nĩguo twambe tũmenye nĩ ũimbo ũrĩkũ ũcio rĩu angĩ nĩ mathiaga magatũrĩkia gakauma kĩrĩa gĩkuma haha rĩ nĩ mahire tondũ nĩmo meyumĩrĩirie haha nĩ tũgũkwaria ũhoro wamo na ũrĩa tũgwĩka mũndũ angĩgĩa na kaũndũ ta kau harĩ mbica ĩngĩ ndĩrenda tuone ũngĩrora maitho macio rĩ nĩ matune harĩa tũkuonaga ha white rĩ nĩ hatune ũguo nĩ kuga gakothi gaka gakunĩkĩte kiuma gĩkĩ kĩa white harĩa ha white karĩa twĩtaga conjunctiva haha nĩ rĩrĩa kena thĩna na kagĩa na thĩna gatunĩhaga ũguo ti thakame nĩ tũmĩkiha tũrĩa twĩrĩrĩ twĩ conjunctiva-inĩ ĩyo gakothi kau nĩ ũndũ wa infection tũkaimba twĩ tuothe tũingĩ mũno na twaimba rĩ nĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩ mĩkiha-inĩ ya thakame nĩ thakame ũguo twaimba rĩ thakame ĩyo ĩgakorwo ĩ congested hau ũkona harehe mbica ndune na nĩ megũtura ũguo me matune hau kũrĩ andũ maiguaga ta maratura kana makaigua ta kwĩna mahuti na angĩ ũkona ona matirenda ona kũhutia ritho rĩu ũguo nĩ maturaga na nĩ tũkwaria ũhoro wa mĩrimũ ĩyo twakinya nĩ kwarĩria ũhoro wa mĩrimũ ĩyo no harĩ mbica ĩngĩ wa mbũi ũmũthĩ njũkire na mbica nyingĩ mũno na ũngĩrora rĩ kana gaka rĩ no ũkorwo nĩ karĩa gakwa kana nĩ karĩa gaku na tondũ tũtirenda tũmenye kana nĩ ka wambui kana nĩ gakwa rĩ twakahitha haha nĩguo mũtikae kũmenya atĩ ona ndĩ na kana kanini rĩu nĩ ndakahitha haha no ũngĩrora gũkũ rĩ hena indo ũrona ndiũĩ nĩkĩ ũrona wambui nĩ ngi fries nĩcio iroka ngi ici cioka rĩ nĩ irehaga mĩrimũ kuma kwĩ mũndũ ũngĩ kana kuma gĩko-inĩ na nĩkĩo ũkoraga ũkaigua nginya kwĩna mũrimũ tũwĩtaga turakoma nĩ mũrimũ ũrehagwo nĩ bacteria fulani tũmĩtaga turakoma ĩrehagwo ĩcambacagwo mũno nĩ ngi nĩkĩo gĩtũmire ndehe ĩno tondũ ĩno rĩ nĩ ĩmwe ya iria ĩrehaga mĩrimũ mĩingĩ kuma kwĩ mũndũ ũmwe gũtwara kũrĩ mũndũ ũngĩ tondũ nĩ infections kũrehe bacteria virus indo ciothe kanyamũ gaka rĩ gegwĩtwo ngiri no karehe tũthiĩ mbica ĩyo ĩngĩ wanona twana tũnini tũciarĩtwo kana gaciarwo maternity ũmũthĩ no gũgĩkinya rũciũ kana ũkeri maitho macio wa marora rĩ andũ aingĩ nĩ njũĩ matiendete kũrora mbica ta ĩno no nĩ ngwenda marore tondũ ũũ rĩ no one maũndũ maya kũrĩa mũciĩ atĩ warora ritho rĩrĩ rĩtirahingũka na rĩrĩ rĩtirahingũka na warora nĩ ũkuona nĩ rĩimbu imone ici gũkũ nĩ ona nĩ rĩimbu tondũ nĩrĩo rĩrĩimbĩte na wona warora wega rĩ nĩ ũkuona nĩ nyitanu ũguo nĩrĩnyitanĩte na warora rĩ nĩ ũkuona hena kahoiti keha na hoiti haha maya nĩ mahira maya na nĩyo twĩtaga discharge gaciarwo namo kĩũria kĩega nĩ tũgũcira maya tũikara thĩ gatina ciarwo namo no rĩrĩa gegũka gakĩgera njĩra ĩyo gekũgeraga rĩ ĩrĩa kagereire rĩ njĩra ĩyo yuma na thĩna rĩngĩ no gũkorwo rĩngĩ kwĩna thĩna wa bacteria ĩrĩa ĩrehaga thĩna ũrĩkũ thĩna ũrĩu ndĩkahumbĩkire haha nĩguo mũtikae kũmenya nĩ kaũ tondũ ndahota kuga nĩ gakwa mwanjirie kuga rĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩahumbĩre hau nĩguo mũtikae kũmenya mwĩthikĩria na mwĩroreri reke tuone kana nĩ harĩ mbica ĩngĩ nĩ arĩkĩra hau icio ndarehe no imwe cia
iria ni infections no infectious ni nyingi muno igirehe bica icio ciothe ni bica nyingi muno na tondu wa mathaari tutinikio itanahota kurehe ciothe no tukiaria ri ihinda ria tuona ihinda ri ni tukurihutia good na tugicoka guka thiini wa gicunji gia keri uguo niguo tugwika guthii na mbere na gucokia kiuria giaku na muno makiria gutariria infections icio ni cire kihonia na gikorwo hici cire kihonia ni kuri management kana huria tore ngihota gwika tundu tuhuthu kana tips iria ngihota ku manage maitho maku nigetha urigiririe infections turacokora riu gicunji gia keri ndugathi haraya. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Kai magi ukana mutu mutheri eni nigetha mucii waku ukoro na uikare uri nice thiri ni mutu wa Nice Extra Premium ona matingia kirehe kamucere ona gutu naguo wa bicori kuma Nice Rice Millers mwea we muguri wakinya nduka etia mutu wa Nice Extra Premium ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ne beaga na ibenya iri shama na ne kuheaga nutrients na cio sabati cia Nice Extra ngano sitiomaga ona singirara ne huthu na ciesama mutu tiongi ne Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. I couldn't take it. I had to learn to live with it because Bob is no more. From powerful Kenyan stories and entertaining local content that speaks to your heart. niko na big money sasa wataniita Big Daddy. We've got it all. Own the moment wherever you are. Experience Kenya's stories and Kenya's spirit only on Viusasa. Anuji marihamo na anupama mabetie gutukuata turi andu aritu makambia gututhakira ni undu wa kumehoka na ni tondu wa uguo riu na ithu tugutigirira ati riu ni twamabundithia mitugo wega. Back to the show thiini wa gicunji gia kiri hwaini umwega twina Dr. Patrick Kibe kuma AIC Kijabe Mission Hospital turathoma uhoro wigi maitho ni ophthalmologist na no athinjaga maitho na hwaini turathoma uhoro wigi eye infections agitari tuthii na mbere. Good. Riria turaria uhoro wa eye infections ri eye infections wa buino nyende tucigania ningi maita meri na turacigania maita meri atia ati ni kuri vision threatening na non-vision threatening. Riria turaria niguo twarie gikuyu ri tondu turenda andu aria me kuria mucima kinyirwo ri vision threatening ni kuga atiriri ni kindu kingikana ni murimu ungituma maitho maku more na non-vision threatening ri ni murimu atena wakorwo naguo maitho maku matingiura na kwoguo ri riria turaria eye infection ni rirenda tunyite ati ni undu ungituma maitho maku more na ni hari na ni undu ni mirimu ingita igituma ndukaye ukorwo wina thina waku wa kura maitho wiho niguo umenye wina eye infection siri hena dalili ngenda umenye ati ungiona ici umenye ati wina eye infection. Number one, symptoms, tuciitaga symptoms na githungu no na gikuyu ni dalili iria igituma umenye ati wina thina kana wa maitho kana wina eye infections. Number one,
ritho gutuneha wona ritho rĩaku rĩ itune Yes. wokĩra ũkore rĩ itune no wanjirie gwĩciria ala kaĩ ndĩna eye infection. Number 2, no wĩigue ritho rĩaku rĩgĩtura na nĩ itune he no uge hapana haha no wanjirie gwĩciria no ũkorwo ndĩna eye infection. Number 3, no wanjirie kũigua ritho rĩaku tarĩ na mahuti wona wanjirie kũigua tarĩ na mahuti ĩyo nĩ dalili ĩngĩtũma ũmenye atĩ wĩna eye infection. No wone ritho rĩaku rĩkĩruta maithori na wona rĩkĩruta maithori no wĩcirie kaĩ ndĩna eye infection. Ũndũ wa gatano rĩ no wone ritho rĩaku rĩkĩruta matongo no ngĩona ritho rĩaku rĩkĩruta matongo rĩ no uge ala no ũkorwo ndĩna eye infection. Yes. Na ti ũguo wika no wĩigue ritho rĩaku rĩgĩtura kana wone ũrĩa ũronaga ira ũgĩkoma rĩ tiguo ũrona ũhoti waku wa kuona rĩ nĩ ũthiĩte thĩ. Wona ũndũ ũcio rĩ no wĩcirie ai no ũkorwo ndĩna eye infection. Na ti ũguo wika no wone imone ciaku cikĩimba kana hena kanyamũ kaimbĩrĩire na nĩ karatura. Ũngĩona ũguo rĩ no ũmenye wone ĩmwe igĩrĩ ya dalili icio ũmenye ndĩna eye infection. Na korwo wĩna eye infection tafadhali tengera niguo thiĩ tumenye. Na most of the times nituonaga andũ mena specs kana arĩa mekĩraga macicio na kana mewani hĩndĩ ciothe ngwĩciria makorwo na thĩna ona nĩ tũmacukaga rĩmwe nĩ kamwĩtĩo but sorry ti mwĩtĩo nĩ arutire macicio nĩ athuguire nĩ arigithire nĩ ahurire macicio nĩ acokirie mara nĩ arĩ you know andũ ingiuga atĩa nĩ side effect ya macicio ama hii tarĩngĩ nĩ thĩna ũrĩa ũkoragwo matwarĩte nĩgetha mekĩrwo macicio ũtũmaga makorwo me hatĩka-inĩ makĩria wa infections gũkĩra andũ arĩa angĩ. Kĩũria kĩega wa mbui kĩworia mũndũ wothe wĩkĩraga macicio it is kana ũrekĩra contact lenses kana macicio nĩwagĩrĩirwo mũno nĩ kũ maintain your hygiene, your personal hygiene gwĩthamba moko maku always. Nakorwo ndũgwĩthamba rĩ ũgerie mũno ku avoid kũhutia maitho maku. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ rĩrĩa ũrahutia maitho maku rĩ no transmit bacteria ritho-inĩ rĩaku na wanjĩrie kũgĩa na mathĩna macio. Rĩrĩa ũroya mĩwani yaku gwĩkĩra kana nĩ ũragaya nengera na mĩwani yaku igĩkĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ no ũrehe bacteria kana infection kana tũnyamũ tũrĩa tũrehaga infection maitho-inĩ maku. Ũguo rĩ no wone andũ mekĩraga mĩwani kana mekĩraga contact lenses mũndũ ena mathĩna macio kona nĩ arutire mĩwani nĩ athuguire ritho nĩ rĩtunĩhire no hingo rĩngĩ nĩ arehete infection thĩinĩ wa maitho make. Ũguo mũndũ wĩkĩraga mĩwani nĩ agĩrĩirwo mũno nĩ gũtake care na akorwo nĩ ara maintain hygiene yake wega mũno ya moko na agerie mũno ku avoid maitho make. Ũguo ti mwĩtĩo no gũkorwo rĩngĩ ena infection. Ndĩrerwo nĩ ITT mitũ atĩ message citũ ciaingĩha ciĩgemaine na ciũria cia maitho nginya ciatũma macini tu ya SMS hang. Koguo no ndeto njega tondũ nĩ kuonania nĩ mũratwĩrorera makĩria na nĩ wega but on the other hand reke tweterere tũthondekerwo no still nĩ nguonete andũ magerire page-inĩ ya Mbui wa Mũturi na no gũkũrĩria ciũria. Tarĩu hena Wanyaga Gĩtaũ ũkũrĩtie atĩrĩrĩ on this one I must watch Wambo because my daughter has been having headaches and when we went to the hospital aliambua macho hayana shida apimwe miwani. My question is will they not affect her eyes? Good question wa Mbui. Kũrĩo nĩ mũtwe rĩ ũngĩrora arauga maitho erirwo matirĩ na thĩna no nĩ erirwo nĩ egũthimwo mĩwani. Andũ aingĩ arĩa mena mathĩna mamwe nĩ makoretagwo na mĩwani. For instance mũndũ long sighted mũndũ ati nĩ hyperopia kana long sighted mũndũ ũcio aingĩ nĩ maugaga nĩ mararĩo nĩ mũtwe okĩra na athiĩ no rĩrĩa hinga maitho gũkĩruta ndagĩka 15 maitho macio mageka atĩa makahorera. Mũndũ ũcio long sighted no arĩo nĩ mũtwe na heo mĩwani thĩna ũcio geka atĩa ũgoka ũgathira. Ũguo mũndũ wĩna long sighted mũndũ long sighted no arĩo nĩ mũtwe no ĩyo ti infection. Ĩyo nĩ ĩmwe ya iria ciĩkĩrire category ĩrĩa twanjĩrĩirie harĩa mbere ya non infectious. Okay, tarĩu haha ndikĩũĩ kana tũrĩ na infectious tondũ twĩna kĩũria kĩũrĩtio maita merĩ. Eddie Wanjiro nĩ ndakuona ũrĩtie harĩ Wambo. I was asking about the lazy eye. I'm an adult, can it be treated? Gĩa kerĩ akoria atĩrĩrĩ kindly uliza daktari about the lazy eye na nĩ gĩa gatatũ nĩ nyonete ũhoro wa lazy eye rĩu nĩ kĩa gatatũ kĩu. Yes, lazy eye umuthi tũraria ũhoro wa infectious
diseases no lazy eye ndĩrĩ gĩkundi-inĩ kĩa infectious diseases harĩ kĩa non-infectious diseases no tondũ nĩ mũthikĩrĩria witũ na noria kĩũria kĩu-rĩ nĩ ingĩenda tũmũcokerie lazy eye nĩ kuga atĩrĩrĩ ritho rĩaku kuma harĩa kĩhumo rĩrĩa waciarirwo-rĩ nĩ harĩ na kaũndũ rĩtiahotire gũkũra to maturity angĩ nĩ makoragwo atĩ ritho rĩrĩ na rĩrĩ rĩtirona rĩrorete ũndũ ũmwe rĩrorete kando hanini hakiri ciaku ciageria kũrehe mbica ĩrĩa ya Wambũi na ya Kamau ciarehe thĩinĩ ikaga gũtuĩka kĩndũ kĩmwe ũguo-rĩ hakiri kaigino ritho rĩrĩ rĩrarora mwakando rĩkaga gũkũra into maturity rĩgatuĩka ignored na koguo ritho rĩu-rĩ rĩgakorwo rĩtirionaga ta rĩrĩ rĩngĩ no rĩkorwo rĩ riziki ya kwamba atĩ rĩtikona kana rĩrona hanini na rĩatuĩka rĩzĩ na gĩtwa rĩngĩ nĩrĩo tũrĩtaga amblyopia lazy eye kana amblyopia na ritho rĩu-rĩ torĩa njĩirio harĩa kĩhumo-rĩ no rĩage gũthondekeka wega ona korwo mĩwani rĩmwe nĩ geragia gũ-correct hanini no tirĩkinye ta rĩrĩ rĩngĩ ũguo mũndũ no rĩtuĩke corrected na mĩwani no rĩage gũtuĩka perfect rĩrĩ rĩngĩ twĩna Pastor Paul Mũchai wa Karuga Gilgil akaga atĩrĩrĩ Dr. Kibe Wambũi na Lydia Geithĩkai kĩũria maitho nĩ matũmaga mũndũ arĩo nĩ mũtwe na nĩkĩ gĩtũmaga kĩũria kĩngĩ nĩkĩ mũndũ ũrĩa ũgucagia vangirĩ maitho makoragwo me matune na mũndũ gũkũra maitho thank you Pastor Mũchai nĩ ndakuona na mumenya ucio nĩ ndĩmũĩ na kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno oria andũ arĩa manyuaga bangi maitho nĩ matunĩhaga matitunĩhaga atĩ tondũ maitho nĩmo mena thĩnya no tondũ nyamũ ĩno anyuire yatonya thĩinĩ wa mwĩrĩ wake namba 2 nĩ acoka aurie ũhoro wake kũrĩo nĩ mũtwe yani andũ aya macoka magakũra maitho maitho nĩ matunĩhire agacoka ningĩ akauga atĩ nĩkĩ gĩtũma mũndũ arĩo nĩ mũtwe kũrĩo nĩ mũtwe-rĩ no ũrĩo nĩ mũtwe nĩ ũndũ wa maitho kana nĩ ũndũ wa thĩna ũtarĩ wa maitho especially mũndũ rĩngĩ wĩna migraine headache nĩ arĩagwo nĩ mũtwe mũndũ wĩna meciria maingĩ kana wĩna stress nĩ arĩagwo nĩ mũtwe mũndũ wĩna infection nĩ ũndũ mwĩrĩ handũ hangĩ no arĩo nĩ mũtwe mũndũ wĩna growth thĩinĩ wa mũtwe no arĩ mũthĩinĩ mũtwe-inĩ no arĩo nĩ mũtwe mwĩndũ na hypertension no arĩo nĩ mũtwe ũguo kũrĩo nĩ mũtwe nĩ dalili ya mĩrimũ mĩingĩ mũno na koguo nĩ wega mũndũ agĩthiĩ amenywo nĩkĩ kĩratũma arĩo nĩ mũtwe tondũ no ĩkorwo ti ũndũ ũkonainie na maitho na mũndũ ũrĩa wa bangi ti atĩ nĩ ũndũ nĩ maitho make mena thĩna ĩndĩ nĩ ũndũ wa side effect ya nyamũ icio twĩna kĩũria kĩa mĩrĩ njerũ gĩkũgerera social media Wambo sasa mtoi wangu huwa anaamka wakiwa wamefungana macho watoi wangu huwa anaamkanga kama wamefungana macho what could be the problem good no tũcoke harĩa mbica-inĩ tũkuonetie kana kena kahinganĩte maitho na wona twathiĩ harĩa mbica-inĩ ĩrĩa ĩna kana karĩa kahinganĩte maitho-rĩ karĩa nĩ kana ga gũciarwo na kana ga gũciarwo nĩ tũkaroraga gaciarwo ro ũguo tondũ gaciarwo ro ũguo-rĩ rĩngĩ njĩra ĩrĩa gekũgereire-rĩ tondũ gakĩgeragĩra njĩra ĩrĩa ya kawaida no ĩkorwo rĩngĩ njĩra ĩyo nĩ yuma na bacteria na bacteria iria cikoragwo cihoka ingĩ njĩra-inĩ ĩyo-rĩ ciĩtagwo gonorrhea kana gonococcus na ingĩhĩtĩtwo nĩ ritho within the first 2-3 days okuona ritho rĩu rĩimba rĩathondeka matongo ta marĩa nerĩa-rĩ nĩ ĩmwe ya rĩrĩa tũkũgayanagia infectious tauga nĩ harĩ vision threatening na vision threatening rĩ area nĩ vision threatening na no ĩtũme kana kau kore maitho na koguo kana kau nagoka tũkaadimitaga na tũkakahe ndawa cia mĩkiha na cia kũnyua nĩguo tũgerie kũhonokia ritho rĩrĩa no nĩ kũrĩ twana tũtũ tũngĩ tũkĩũria kĩu mũtumia ũcio oria ũhoro wa twana twake kũrĩa mũciĩ no tũgĩe na bacteria ici titerĩ ya gonococcus no nĩ bacteria ingĩ cia kawaida na agĩa na bacteria icio-rĩ wone mwana ũcio anjĩria kũruta matongo kwa mũhano ge cukuru kana gaka kwĩna twana tũngĩ twĩna bacterial infection cukuru mbica ĩrĩa yuma harĩa mbere ya kana karĩa-rĩ nĩ tũkuonete ngita iria no ciume gwĩ kana karĩa ciũke gwĩ kana gaka kangĩ ciarehe bacteria na kana kau kanjĩrĩrie kũgĩa na matongo ũguo mũthikĩrĩria witũ we kana gaku kena matongo macio-rĩ ingĩkũ-request ũgatware tondũ ĩyo nĩ bacteria no ĩyo no heo ndawa ciria twĩtaga antibiotic na one kana kau
gagithi na mbere kahona. Good, thank you daktari. Twina Roda Francis akauga wambo sasa mwana akwa kirora TV kana riri arenda kuona kindu ri no nginya ahingirire maitho thina wiha. Good. Mwana ucio ni agirirwo ni gukorwo no akorwo ringi ena thina wa refractive errors. Refractive errors ni kuga ni thina ungi correctwo na miwani. Mwana wina hyperopia kana long sighted mageragia gu squeeze maitho uguo niguo agerie ku focus na beria na toro wacio raingi ni hari thina ungi o wa refractive error to wetaga astigmatism ati kiuma giki kia ritho gitiganaine uria gikare uraihu wakio na warie wakio kana kau kageria kurora ukona gatirona uguo no nginya kahingirire maitho uguo niguo kahote ku focus kana kau ri kangitwaro no ga correctwo thina ucio na njira ya kuheo miwani. Haya, na gushiria hii tarigi wagura Dorothy waigua tondu na kiuria gyake kuragia my son is 6 years but I notice akinionyesha kitu iko mbali yeye hufunga his right eye partially. What might be the problem? Nishitiganite agikorwo ni arahinga ritho riu rimwe ri ni kuri ona ciana wa mbuyu ngiona atu akorora ri no uguo jikarite handu akorora uguo straight uguo ri ukona ni aragaruruka uguo kana ni aragaruruka uguo agirirwo ni guthie to no ukorwo ritho rimwe riake ritirona wega ni kuri ciana ikoragwo ringi iciaritwo nginya thina uria jereri nduka kuri andu akurwoika ni kuri jereri hitagwo congenital cataract na no wone mwana akigia na tumathina tatu uguo ni wega athierorwo niguo turore ritho riri arahinga ri kana riri arageria kwihugura uguo ri niki na gushire ntureri horo wa congenital cataract mwire atwareka muthikirie twaraka na kauna ihenya muno gathie karoro tondu kagikone jereri na kage guthondekwo tene na kanjiri haria congenital kuma gaciaroro uguo no kage na amblyopia kana lazy eye kuma kuria gitugi mathio ya kuria kwa mamitu hari mudorori atirire hai wambo maitho makoma matirona kuraihu na gwethwa muno ndina thina wa shukari igekate from gituge mathio ya Nancy Masharia. Thengio mamu ni undu wa kuria kiuria kiu tondu no wagweta wega ati wina murimu wa shukari. Shukari ni murimu umwe tuwitire haria mbere ati ni non infectious na ni uthukagia maitho na kuria thutha rere ya mwisho pio ire ithini pio tumitaga retina na no itume mundu ore ritho undu ritangicokekeka uguo kiria gikwendekana mam ni utengere muno wambe uthiururu na kuria thutha hena githimo gitagwo fundoscopy. Fundoscopy ni wikirwo dawa koma karia kahinguke tuone na kuria thini niki kiratuma wage kuona wega na wona woka nitukumenya ni thina uriku ora ndugathi guthie kana ku tengera thibitari niguo turore na kuria thutha kana kurathukio ni shukari. Tuna shiria nyingi fio na tugucokirie tungihota hai wambo waifengwa kuna shida ya cataract and cornea topology. What do we do about it, please? Wabere cornea topology leke juge mundu tutigutumira ciugo icio nene ni tuture niguo mundu ria shushu witu ikuria nyite kindu renda nyite neuga ena cataract. Please, cataract is reversible. Cataract no ireheo tumumu no ni tumumu tungihota ku reverse na mbere ya gwika maundu maria mangi mundu wothe akorwo ni cataract na ndari na thina ungi twambaga kuruta niguo tuhote gwika maundu maya mangi murwaru ucio ri ni atwarwo thibitari immediately kona kone rucio na auga ku ne uga kureri danauga kureri thibitari ni nyingi muno all the level 5 and referral hospitals ya hakuhi nawe gutiri thibitari riu thirikari tatumite ndagitari wa maitho na korwo gutiri ri no uke Kijabi, Lions, Kikuyu na no uthie nginya City Eye ona Kenyatta niguo aya na kiuria gya gwithwa maitho kuma kuri Jose gitahiwa pipeline na andu ingi muno makiria mwitikire ndimuririe andu agwithwa maitho kiuria gya gwithwa maitho all in one. Good. Agikorwo ni rethwa maitho ri no wone maitho macio ndwithwaga hingo ciothe ni rimwe na rimwe ukona muthe wokira wi mwega gwikinya tha ingi no anjiria gwithwa kana okira muthe ugithwaga gwikinya tha ingi wi sawa rucio no kenduri thina ucio ni wa allergy ni riria kindu kiria gitaraiguana na maitho maku ri giatonya thiini wa maitho na wanjiriria
kuigua kenjiria ku react ukanjiria kuigua gwithwa na no one ringi ni raigua ta kwina mahuti kana maitho gutuniha dukirete kire tucoka thiini wa gicunje gia gatatu nigetha tukorwo twamba kwamukira matemo ma mohoro na turacoka ro riu nyaje njoke nguririkania ati turi thiini wa YouTube live ni muturite mugoka YouTube riu twikuo tuna thiico kingira YouTube ni gutukora uri ndagitari TikTok Instagram ro ndumwe na nginya thiini wa Facebook ro ndumwe na page Shino TV kuguo the ni gutukora ndugacirwo ni kiuria gia kuririkania ino ni thibitari ire koragwo consultation free ndugathi haraya. Explore Kenya, tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted, easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Njĩtagwo Beatrice Gatia, thomithagia thukuru wĩtagwo Murera Primary. Ndamenyire Maridadi tondũ ndonire mekĩrĩte kĩmenyithia Facebook-inĩ. Ndathoma ngiona nĩ andũ mena kaũndũ kega ngĩthiĩ wabici ciao makĩndarĩria mo ũrĩa mekaga. Ũcio warĩ mwaka wa 2018 ngoretwo nao mĩaka 8. Benefit ĩrĩa nyonete na Maridadi nĩ atĩ waigithia mbeca ciaku nĩ monjorithagia mbeca icio ciaku magakũheaga kĩndũ kĩnini ndũngĩikara mũhuko ũikarĩte ũguo. Mũndũ ũngĩenda kũigithia mũno arimũ wenzangu no ndĩmere maigithie tondũ nĩ nyonete umithio na mũndũ nĩ akenaga. Onawe tũcerere uke wĩigithie na ithuĩ kana ũtũhũrĩre namba ya thimũ 0709 888 222. Mamwe ma maria tukuhaririirie inoro hwaini. Boniface Kariuki uria warathirwo ni borithi muciini wa Nairobi ni akuite. DCI Mohamed Amin kuga maikitie andu 800 no magikuruhanio na mirurungano. Na tumeambia polisi mtu yoyote mwenye atakaribia police station piga yeye risasi. Atongoria Kithure Kindiki na Kipchumba Murkomen gukuruhanio na wagarari wa ihoto cia ũmũndũ. Jehova ne mũrĩithi wakwa ndireke ndoikienda njage ajarahaga ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru akadogoria. Kwĩgĩra Jehova niwe mũrĩithi wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860*414#. Mbeu njithi hau iri no yambiririe ho ahande muti umwe ahande miti iri ahande miti 3 noguo ogwo arathi ahandite iri 3 ri noho mundu uyu handite 1000 ambiriirie muti uyu umwe ambiriirie muti umwe agakinya haria akinyite nitakuga no wambiriirie haria uri na ukore ni ukinyukitie. Thoko ya thamaki ni njarie ni tuge ogwo urabatara umenyene na ari ya thamaki koguo thoko ya thamaki sawa. Gicunjĩ gĩa gatatu kahinda-inĩ gaka tũgĩthiĩ na mbere na kũrora ũhoro wĩgiĩ eye infections hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ na twĩna ciũria nyingĩ mũno Dr. Kibe tũngĩremwo nĩ gũcicokia mũthenya no ũrĩo kana nĩ tũkũhota kũgĩa na mahinda ma gũcicokia. So hena mũndũ rauga atĩrĩrĩ Wambo, I was beaten and the eye at the center black part became white in color. Can it be not again? Etagwo from Embu ndarenda kũgweta rĩtwa rĩake. Good. Angĩkorwo ritho nĩ rĩagũthĩtwo na haha thĩinĩ hangĩgĩa white akorwo ti kiuma konia ndĩngĩ nĩ kũrĩa thĩinĩ na kũrĩa thĩinĩ kĩrĩa kĩho nĩ lens
na lens yagaruka yatuika white ritho rituikirionekanaga ria white iyo ni njereri no ikorwo a traumatic cataract na no ithi nerutwo na mundu no ne wega agikorwo ni haha iguru hahutirio hagire karonda gakihona gagitiga kirema uguo akorwo aguthirwo ni kindu ni athiarorwo to no ukorwo ringi ni njereri na no irutwo no ne ringi tumitaga traumatic cataract umuthi ni ndamenya ati ni kuri mithemba ya cataract ndo maita maingi gwiciria even with the late Dr. Gifata nawe gwiciria tukuturite and especially atumia ni mendete njereri cia andu agima nicio turorete muno but today I've learned congenital cataract and the other one you say traumatic cataract good so ni turi shirora muthenya umwe tucithome aya Jacqueline kuma Eldoret geithika thank you kauga hai Wambuna daktari my husband akona shida ya macho na aliniambia imekuwa since akiwa mdogo huwa na kikuna tu kidogo zinakuwa red na pia kilala zinatoa uchafu could it be infection yes agikorwo ni arona maitho macio makiruta matongo manyitanite na matongo macio ni ma yellow ni agirirwo ni guthie niguo onekane iyo no ikorwo infection na heyo ndani kwagira ati ni Wambone ndutete wira mukamia kamingi muno no riu ni ndirona wega ni ndogo ya mukawa hapana ndogo ndingituma ritho riaku riage kuona wega no hakorwo ringi hena kindu kingi ni ambe arore kana ni ari na murimu ta wa cukari kana ni ari na pressure ni athiarorwo kana ni ari na njereri kana aroro kana hena kindu kingi gikorwo gituma no ndogo ndingituma maitho maku mage kuona Wambo sasa my problem is when I see light naumwa na macho hata nikidrive nikimulikwa na gari ingine na hisi uchungu kwa macho what could be the problem good mundu ucio ni tukwenda kumenya kana thina wake wajiriria riu kana ni thina ukoretwo wiho tondu agikorwo ni undu wa utheri especially ringi mautheri maya ma artificial no ekirirwo anti-glare no ne mundu ucio ringi thina ni wathira no tondu nwana aratwira no riria areka atia aratwara ngari uguo ringi ni uhoro wa artificial light no cio no tuike corrected ringi na miwani no mbere tiathia gure miwani ro uguo ni athiarorwo niguo onekane miwani iria agirwo ni gwikira. Good afternoon Madam Wambui, I'm Dongo Modoi from Embaringo. Sometimes I wake up in the morning and my eyes are completely dry. What is the problem? Good. Ni kuri andu makoragwo mena dry eye syndrome na riria turari horo wa dry ri no wone mundu ni aruta maithori no ne rakwira ritho riake ni riumu niki tondu maithori ri makoragwo mena ria ithatu ria ya mbere ikoragwo ithondeketwo na kindu kihana kimira mucus ria ya keri ikoragwo ithondeketwo na mai ria ya gatatu ikoragwo ithondeketwo na tumaguta composition niyo egikorwo ndiganaine wega ri hakorwo tumaguta ni tunini no mai meho na mucus yeho ri ritho riu no aigue ri dry uguo ni agirirwo ni guthi niguo arorwo na ningi ri ni tungenda kumenya ena miaka ta igana tondu uria turathi na miaka no guo ringi ritho rikoragwo rina tugea na chances nyingi cia gukorwo na dry eye reke tutukanie shirishi igire twike intertwining Wambotoria dagitari hatiriri mundu ri agetha namba ya mundu thimu-ini ri atwaraga thimu kuraihu niki na niki githuku kuma Muranga aya ni githuku sorry kuma Muranga sorry ti githuku ni githuku kuma Muranga daktari naitwa nani Andrew kutoka Kikuyu kila saa nikitumia simu ama TV naumwa sana na kichwa ama macho what is the problem and the solution icio ni ciuri igire tofauti mundu uyu wa mbere arauga atiriri atua guthoma thimu ri ati amitwaraga kuria kuraya mundu ucio ni kuonania ringi ndarahota guthoma tunamba tunini aratwara kuria kuraya niguo focus ndanatwira ena miaka igana no thino wa kuona tunamba twa kwino nginyo tware kuria kuraya ri kaingi wanjagiria kuma miaka 40 na mundu akorwo na kuma miaka 40 guthina iguru ni thina twitaga presbyopia na presbyopia ri ore correctagwo na miwani ya guthoma uyu ungi ni oria kiurie ni ugati ni aturagwo ni mutwe na agaturwo ni maitho kindu kia bata muno haha wanyina kirengi request ni uthie urorwo ni ki kiratuma urio ni mutwe tondu ni maundu maingi mokaga ni mirimu maingi ngirehe thina ucio kwa muhano agikorwo ringi ni urario ni mutwe na ni uraturwo ni ritho agikorwo wina pressure
rimwe no igue ritho rigitura uguo hena maundu maingi muno mangituma urio ni mutwe na guturwo ni ritho no ukorwo wina migraine headache na migraine headache iraguturira mwena umwe kana mwena uyu ungi no kaigua ni raturia ritho na kuria thiini no ithondekwo na njira ya kuheo dawa cia kunyua ni ndira tuigire hari treatment kona kana management ya eye infections no mbere uguo ha hena bugwa kwa je yandikite na capital letters akauga nilikuwa class nikaanza kuona fogi nikaweka kidole kwa macho na nilipotoa ilikuwa na stains za damu and earlier kuna mtu alikuwa ameniambia macho ni ya red what could be the issue riria ritho ria tuniha tikuga ni thakame no angikorwo ekire uguo akiona thakame uguo ni kuonania hena trauma kana hena kindu kithecete ritho kana kiguthite ritho kamukiha kamwe gagatulika na kangitulika uguo ni kuga mundu ucio agirirwo ni wika atia ni guthie kurorwo wega tondu angikorwo ni kuma ritho thakame ti kawaida na ritari kawaida na nindu wokoro rimwe ni agirirwo ni guthie kurorwo ndigenda kuheana treatment haha tondu no tuheane a wrong treatment trabite kuona ritho riu tumenye thina ni uriku so Dr. Kibe tarukana kaune daigo watu he kiria uhoro wigi ultimatum ya gukorwo ati ni turafatara gukorwo tukirora nigetha dagatiko ate maitho whereas uria joy atumia maita maingi ni tuignoaga tondu as much as atumia ni wonaga thiko ya atumia ciuria ciurite haha na thuri vice versa ni ukoraga matiroria ciuria muno ta atumia but kaundu kamwe ningi weakness joy na ithu atumia ni turi kuignore akire kuya gatamba ya kama maitho ndimo hura huri uguo akire anga kuya ki dikie kwa jadi atumia meteketie shube uguo niki anything shube die no ameriri horo a shube so ruginya ni gukora tarege atumia mararisk as much as kurikia gatamba ya maine mena shube na dirauga neyo treatment cha ugakora na erahura mwana uguo risk imwe twekaga na atumia kuignore ni maundu mariku tufatarete kurora the nitty gritties ukamenya gaka ndikumairiria ni hinda ria gwika atia ria guthie kugira ritho na retire na spare guthie na njira ya ukuhe muno atiriria wakoro mundu ena eye infection ni atia ungimenya kana ni kindu kiuru kana ni kindu kiega na ni atia ungika kana ni atia ungigiriria eye infection irehagwo muno ni indo inya number 1 bacteria number 2 virus number 3 ni hari fungi na number 4 ni hari parasite nira turaria horo wa bacteria ri ukumenya atia iyo ni bacteria niguo ugerie kumenya riria ugitengeria mwana number 1 wona mwana ucio akiruta matongo maranyitana rucini agiukira ukona ritho ni nyitanu ona wewe muthuri kana mutumia wona wokera ritho ria kuri na matongo riranyitana iyo ni bacteria yellow stick discharge ni bacteria nayo ri tengera thibitari tono ginya heo antibiotic ni gwethire number 2 condition ya keri ya virus urona ritho ni itune na guita maithori ogutuneha na guito maithori na warora hota kuona ti mundu umwe ni andu hakuhe othe nyumba kana cukuru ngima koguo ni mekugwatania na ihenya muno okorwo ni gutuneha na guita maithori na hatiri matongo na ndarethwo na ndaraigua atia iyo muno ikoragwo viruses virus ni honagia within 7 days negathira kire ogwika no guthambia ritho ya gatatu agikorwo ni kindu kiretwo fungi kihano bacteria na ni ukuona kina mahira na mundu agirirwo ni gutengerio thibitari atiriri muthikiriria wona ritho riaku ni riratura kana ni riraigua na kana ni itune withambe na mai mahehu just cold clean water ona mundu uyu wina mahira maya muthambie na mai mahehu matheru na ndugekire kindu wa muthambie uguo ri ucoke umutengerie thibitari ndukae gwikira maundu mange wahota gwikira iria wikire macani anga wikire cumbe anga wikire cukari no kire urekira hau ri already giguthi guthukia muno tondu ikorwo contaminated uguo ri ni twagirirwo ni kumenyerera muno hari ro ndiraigwo kiicokera kuma hanene no ni ngwenda kurehe hakuhi tondu andu ni maignuaga guthera and mostly andu atheru ri keje kire hau turagwo turieti but
andu ni maignoga hygiene ginya nyumba muno hygiene tu ya tondu akora mundu nguo cia mwana ciegete-ini kigima ungi dining table na ndihuthikaga ni igagwo makuo matarahuthika ngie kana ni roingira nyumba ukarigwo guikara ha you know hygiene itself ugacoka ugathii ugakora tawel imwe ithambaga na andu nyumba ngima ugacoka ginya tutauro twa gwithamba andu matiwe kana matibatie gushare ugo gakumuthika mwe ga gwithamba githambaga na kila mtu so tondrego kigweta hygiene kuma haraya utheru na maitho maitu Dr. Kibe tareke nyambe njuge atiriri cleanliness is secondliness to godliness no tendete Ngai gutire ona muithiramu ni ari Ngai wake ona mukristo ni ari Ngai wake uguo cleanliness is secondary to godliness uguo ithuo the humanity no nginya tukorwo turi atheru urenda kugiriria eye infection number 1 ndukahutie maitho maku oro uguo tuhutu number 2 wauga ni ukuhutia maitho maku withambe moko kwanza utanahutia maitho maku number 3 akorwo ni wikiraga miwani ndukaneane ndugashie miwani yaku na mundu number 4 akorwo ni wikiraga eye contact lenses make sure contact lenses rĩrĩa waciĩkĩra ni wakorwo wina infection ucirute uthio cenjie wikire ingi angikorwo ni urathie toro ndugakomage na contact lenses ciaku ugaciruta na ni hari ria icigago mundu ataragwo utheri guciga ciri utheru number 5 riu ndio turaria uhoro wa kugiriria infection kuria wega very important todo mwiri waku wakorwo wi healthy ni kuhota kuhurana na kinga ciaku cia mwiri number 6 no na gutwara ciana immunization it is very very important todo ni rahata gukugiriria murimu na mirimu ino ona aria America ria kuheo ciana ri ndukaherwo mwana mucie thie thibitari todo mwana arikia guciarwo uguo ri ni hari kindu twikiraga ndawa tugitaga prophylaxis kugiririria uguo ndirenda kuga atiriri utheru ni kindu kia bata ona kuria mucini tuigaga mburi na ng'ombe leke cikare ciri theru niguo tweherie ngi tondu ngi ni kindu kimwe gitransmitaga kuma hamwe na haria hangi nondo wa mwisho ri ni mwiri waku ungikorwo wina infection na kuria thiini no infection iyo no yume thiini wa mwiri waku na tonye maitho kindu ta murimu ria tuwitaga uveitis wona wakorwo wi murwaru thie thibitari uthondekwo todo bacteria icio no ciume mwiri thiini igereire na ku thiini mikiha thakame ciuke nginya ritho muga nginya gatego nginya syphilis ciothe kwanza ni tukagia maitho muno na wona weka uguo ni tukorwo tugiriririe na maitho maitu makorwo mena ugima mwega wa mwiri ni nyendeire atumio ukuriria muthuri kiurio ambo muthuri wakwa ri arutaga maithori mahana ngamu thina niki guti maithori mahana ngamu maithori ni mai no agikorwo makigumana tari ngamu uguo ringi ni mena bacteria kana ni maratuma ringi makorwo mahana ngamu murehe kana no nakorwo ni ukwenda guka unyoni ni kando kana murehe na tutikwanirira uke niguo tuone niki kiu wega wa thibitari wona woka uria twaria nawe watonya karumu gakwa cikinyaga hau. I've noted one thing, Dr. Kibe. Athuri aingi maticiaragia Ngai macaragirio Ngai na kanitha ni atumia ao koko gakora athuri aingi muno ni mahurukaga no ngiguo mutungatiri uga ai insister gakaugatire ithu tukire gugo tondu mama niwe uka kanitha tondu mutumia niwe tuwi kanitha in short macaragirio ni atumia ndauga on the asha tiothe 30%. Haya on the other hand taru nona mutumia ucio kire tumatheke ni uroriria muthuri na tareke muthuri house tare hau etiga utindo kinyanirira inoro but mutumia concerned so athuri mucoke kuyuriria ciuria ithu tugutigira hau but before we go Dr. Kibe tungigukora okay ugenda kunyona ngorago de AIC Kijabe Mission Hospital Monday through Friday ni ukongora ku na ni guteithika wakorwo na thina wa maitho njokerie athikiriria aitu othe ngatho ni undu wa ciuria moria ona topic iyo tutina kimenina ni undu ciuria ngani cingihire na aria megukuithitie aria jeshi ria ya nduthi ni njui thikiririe pio uguo ndamwira inyue jeshi ya nduthi ni nyu mugitwara nduthi mu make sure ni mwekira helmet tondu ritho ria ku ringi guthwo ni gatomba kana kanyamu gatonye retire spare na ni turamwira tondu ithu ni nyu rucio ritwaro asante tugucokia ciuria ici hamwe na part 2 ya eye infections
questions ni tugacicokia etekira guikarania hamwe na ithu ni ngiariganirwo. Congratulations. Salome ne jetete pati yanyu ya IC Kijabi dia hotire guka 110 years anniversary. Congratulations. Na ngaya murathime na nginya Dr. Shege Masharia, Dr. Deuri wa Korea Kiwa, all the team here ya Kijabi. Ugata Dr. Irongo Juma wendo wasalimie sana. I'll do that. Thank you so much. Menya ne ginyu ujirite ngathi ko magaithia na guoko ni arata kwa 10 years serving. Murathimo ni Kristo. Asante. Atiriri mwiroreri ugima mwega wa mwiri ni kirathimo na no igwa nginya maitho matire spare tumamenyerere. Sawa, bye bye.